Thaa ici bũrũri-inĩ wa Kenya anytime kũragwetwo rĩtwa one term kana Rigathi Gachagua, it becomes a pain in the ears of William Ruto. Now when it becomes both, ĩgakorwo ĩ ũndũ ũmwe mũru mũno. Kakamega mnasemaje? Harambee! Tumekimbia tukielekea Ndaviatia huko huko, askari wameruka huko kuanguka huko chini. Tunafika hapa, dereva akasema sioni, nitawaua. Mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa Kakamega nĩtũkoretwo tũkĩ witness maũndũ manene makĩ happen kũrĩa. Nĩtuonire deputy party leader wa DCP party ũgwĩtwo Cleopas Malala athiĩte party athiĩte party popularization kũrĩa Kakamega, of course na Senator of Nyandarua, Senator Methu, Senator of Kiambu, Karungo wa Thang'wa, and other people who are allied to Rigathi Gachagua. Na nĩ kuma na crowd ĩmwe nene mũno. We were seeing chants, people chanting one term, Ruto must go, maũndũ macio mothe. No nĩ hakinyire handũ ũhoro ũyũ wothe watuĩka nĩ a war between police and Kakamega residents, harĩa tuonire tear gas na takinya handũ nginya Senator Methu akorwo akĩonania live bullet ĩrĩa ĩkorirwo ĩgĩtathũkio in the course of that commotion ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩ happen. And this brings me to ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩaria, andũ arĩa makoretwo makĩona video ciakwa. Tumekuwa tukisema right now there is a tactic that is being used ya kucause vurugu kwa mikutano zote za Rigathi Gachagua so that everybody, onawe waigua hena mũcemanio wa Rigathi Gachagua handũ, ũkamenya mũthenya ũcio no kũriumĩra mbara, so you won't go. Nĩtuonire mũthenya ũrĩa akorirwo akĩ mention kĩama gĩake, nĩ kweyumĩririe vurugu. Mũthenya ũrĩa he hĩndĩ arĩ kanitha, he hĩndĩ arĩ mathiko, like all those series of events iria akoretwo akĩatakwo ni za kuonyesha wasee that mĩcemanio yothe ya Rigathi Gachagua no nginya kumĩre mbara. Secondly, the growing popularity of DCP party nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtũma gũkorwo na vurugu icio kũrĩa Kakamega. And at this point when William Ruto arageria gũkorwo agĩetha kura kũrĩa cikuma cia 2027 na gũkorwo agĩ consolidate regions, thaa ici nĩtuonire some months ago nĩ akorirwo akĩmeria kĩama kĩa Musalia Mudavadi gĩa kũrĩa Western, na juzi nĩ arakorirwo akĩ George Natembeya, and all this is narrowing down to capturing the Western region. Cleopas Malala, the deputy party leader of Democracy for the Citizens Party, nĩ athiĩ kũu William Ruto arageria gũkorwo agĩ consolidate support ya kũu, na support ĩrĩa ĩnayo nĩ nene. What do you expect? What do you expect? Lazima kukuwe na vurugu, no nginya gũkorwo na vurugu, At this point I really wonder ũrĩa gũgakorwo tarĩki 3 June, rĩrĩa kĩama gĩgakorwo gĩkĩrugũrio kĩa DCP harĩa Kasarani Indoor Arena, where it is expected more than 10,000 people will be in attendance. Andũ 10,000, makĩria ya andũ 10,000. And now if something that is not even planned, kaũndũ karĩa andũ maumĩra tu oro ũguo street na andũ meyumĩria kũmathikĩrĩria, ina cause vurugu, what about this one that is planned? Hihi gũgathiĩ atĩa mũthenya ũcio? If there is one person DCP party ĩgwĩtĩĩa gũkorwo nake, nĩ their deputy party leader Cleopas Malala. Yo, mũndũ ũcio nĩ actor, mũndũ ũcio nĩ strategist, mũndũ ũcio nĩ maũndũ mothe. He can pull up a stunt. Maũndũ macio mothe makorwo makĩ happen Kakamega, believe it or not, it has sent a statement to William Ruto. Whether kumekuwa nayo vurugu ama kuja kuwa nayo, it has sent a statement to William Ruto that the Western region can come behind DCP party and DCP party should not be assumed in the Western region, tondũ thaa ici nĩ njũĩ meciria-inĩ ma William Ruto areira, "I am really trying right now to bring Natembeya on my side, and if I bring Natembeya on my side, I am over and done with the Western region. It is in my basket." Tondũ thaa ici kĩama kĩa the Speaker of the National Assembly, Papa wa Roma, nĩ close to negligible, if I can say that. Nakĩo kĩama kĩa Eugene Wamalwa kĩ mwena ũyũ ũngĩ wa, wa coalition ĩno ĩngĩ a Rigathi marakorwo makĩenda gũform kũrĩa. But who is the leader of that nini of that coalition? Who appears to be the king in that coalition? It's Rigathi Gachagua. Na kĩama gĩake kĩngĩkorwo nĩkĩo kĩna majority kũrĩa Western, that is a pain in the eyes. in the legs, in the hands, in every part of William Ruto's body. And that is why all these things have to happen. Nĩkĩo maũndũ maya mothe no nginya makorwo magĩkĩka, because William Ruto has to consolidate the Western Region bloc for 2027, and it would rather go to someone else rather than going to Rigathi Gachagua's party. Macio nĩ mawoni makwa. Niĩ ndiũĩ mawoni maku megiĩ ũhoro ũyũ, wĩgiĩ maũndũ macio makorwo makĩ happen kũrĩa Kakamega and the party popularization of DCP party. Ndiũĩ mawoni maku. You can comment down there and tell us what you think about this story. Harambee! Kakamega mnasemaje harambee? Mimi mnavyojua, mimi nilikuwa mstari wa mbele, hakuna shida. Hawa ni polisi, wakitaka kutuua watuue. Eh. Hiyo kitu imepigwa ikapiga ikamwaga chini yote. Yo. Ndani ya gari, ndani ya gari. Ndani ya gari. Ndani ya gari. So, lakini Cleopia. Tumeenda penye tear gas inatoka. Tumekimbia tukielekea ndani ya tear huko huko. Askari wameruka huko kuanguka huko chini. Tumefika hapa, dereva akasema sioni, nitawaua. Tungejua mali yuko tungemjoin mali yuko. Lakini alienda this direction. Ako this direction. Leo wametufuruka, wametumia mpaka risasi kujaribu kutuua, lakini tawaambia hii ndio ukombozi ya Kenya. Msione tunakuja kusema tu Ruto must go ati mzaa. Tunasema Ruto must go kwa sababu ifuatayo. Mnaona juzi ameiba ile rubber stamp ya Kenya. Rais mzima anaiba rubber stamp. Ameuza sukari yetu yote, kibanda ya sukari yote. Moroni, Miwani, Chemili. Ameuza zote. Ametumia rubber stamp. Amechukua 30,000 acres ya Masai Mara. Amechukua 3,000 acres pale Ngong Forest. Amechukua hiyo rubber stamp.